Akoretwo agĩthana na mamu wao atĩ atigirwo thibitarĩ, atigwo thibitarĩ mamu wao akĩmũtiga. Rĩu gũtuĩkaga, reke atwĩre Florence. Yes. Rĩu rĩ, we mamu wanyu atĩ nĩ mĩaka igana? Mami witũ kuma anjiara, nderirwo ndaciarirwo 1977, that is 47 years ago. Mami anjiara ĩ, nĩ agĩire, nĩ adevelopire some complications na ngĩtuĩka gũtwarwo natharĩ. Harĩa natharĩ nĩ ndoirwo na ngĩtransferyo from that hospital to Ngong Maternity Hospital. Ndĩ Ngong Maternity Hospital natharĩ, my brother, that is same father but different mothers, our firstborn called Ezekiel Sironga, nĩ mokire na mũtumia warĩ wa baba etagwo Esther Muthoni, makĩnjoya. Ezekiel nĩwe wathire nginya natharĩ na akĩheo nĩ nurse, while my mother, now the mother, maitũ ũrĩa ũnderete, arĩ consultation room. Ezekiel nĩ anguire nginya ngari-inĩ, koguo nĩ anjĩrire nĩ onire my mom nĩ aingĩrire kũu. Ndaciarire no nĩ ndoirwo from the nursery. Yes. Rĩu rĩ, mamu wanyu ũrĩa mũgũciarĩire, gũtuĩkaga nĩ kĩekĩte akĩgĩa na complications? From another source, I was told anjiara ĩ, nĩ ndagucirio. Rĩu ndagucio ĩ, nĩ ta kũgũrũ gwake ĩ, ndiũĩ nĩ dislocation kana gwathire atĩa, ndangĩahotire gũkĩra nĩ ũndũ nĩ aikarĩire thibitarĩ for some time. Ĩ. Rĩu koguo we mũkiuma? Ĩ, niĩ nĩ ndaumire thibitarĩ mbere ya we maitũ. Agĩtigwo. Ĩ. What happened after that? Nĩ ahonire kana ndahonire or what happened? What happened I don't know, but nĩ ndekorire ngĩrerwo nĩ andũ tofauti tofauti. Na matiakwĩrire? Niĩ ndierirwo until rĩrĩa ndokire kwĩmenya. Ndemenyire maitũ ũcio wanderire etagwo Esther Muthoni. Kwĩ mũthenya anyumbũrire na akĩnjĩra, "We ũrĩkie thukuru ũthiĩ wethe mami wanyu, niĩ ndũkananjĩte mami wanyu." So from that day I got that urge ya kũmenya mũnjiari no. Na kuma hau nĩ ndiretwo nĩ moko tofauti. Ndanarerwo nĩ cũcũ, ndanarerwo nĩ tanti, my brothers acio anene manandera, cousins ciakwa cinandera, nginya hakinyire handũ ngiuga, "Enough is enough, I want to be alone." At the age of 17 nĩguo ndaumire mũciĩ. Ũgĩkorwo wĩ alone up to date? Up to date. Rĩu nĩ wagĩire family? Nĩ wahikire? Niĩ ndĩ mũtumia, ndĩ na ciana ithatũ. Ngai nĩ andathimĩte, ndĩ na ciana ithatũ na ndĩ mũhiku. Ĩĩ. Na no wĩyũmĩtie? Na nĩ ndĩyũmĩtie. Nĩ kũcoka nĩ gũkombora kana nĩ kwanyu? Coka nĩ gwitũ. Nĩ kwanyu mwĩna mũthuri waku? Ĩĩ. Ah, congratulations. Thank Rĩu you. ũretha mamu wanyu? Ndĩretha mami witũ. Mũndũ ũrĩa wakwĩrire mamu wanyu etagwo Njoki nũ? Mũndũ ũrĩa wanjĩrire mami witũ etagwo Njoki, through this quest of looking for her, Nũ wakwĩrire? Kwĩ ahunjia tofauti, o mũndũ nĩ anjĩraga Njoki, Njoki. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũria atĩrĩ, rĩu tiga ahunjia, nũ wakwĩrire? He mũndũ ũngĩ ũkwĩrĩte rĩu tiga mũhunjia? Aca. We, alright, aya, baba wanyu etagwo atĩa? Baba witũ etagwo John Dennis Sironga. Dennis Sironga? Ĩĩ. Arĩ mũmathai? Arĩ mũmathai na arutaga wĩra Amref. Amref? Ĩĩ. John Dennis Sironga? Ĩĩ. Alright, rĩu ĩyo ya hunjia tũtikwamba kwamba gwĩka kũrora mũno, atĩ ĩyo ya divina, tũtikwamba kũmĩteanĩria, no tũtikwamba, okay, na njĩra nguhĩ aroiga we etĩkĩtie mamu wao etagwo Njoki, or whatever the name. We rĩtwa rĩaku nĩ Florence ũ? Florence Soibei. Soibei. Sironga, yes. Soibei? Yes. Na nyambe njũrie kĩũria rĩ, Ĩĩ. Rĩtwa rĩ nĩrĩo waheirwo nĩ waciarwo? Rĩu niĩ nĩrĩo ndakorire ngĩtwo. Alright, it's okay. Ĩĩ. Twĩna mũirĩtu, mamu wanyu arĩ mũgĩkũyũ kana we ũkĩrwo? Arĩ mũgĩkũyũ, nĩ ũndũ I've ever met one of his relative, her relative, a gentleman called Patrick came visiting me at St. Teresa's Girls Chani, Mombasa. Patrick? Yes. Akĩintroduce akiuga atĩa? Nĩokire, he was a stranger to me. Akiuga atĩa? Na akĩnjĩra, "I'll come." On visiting day with somebody who will tell you who I am to you. Yes. Na rĩu nĩ acokire gũgacoka? Nĩ acokire. Akiuga we nĩwe ũ? No, the very day that nĩ nĩ the very day of the visiting day, baba nĩ arokete cukuru tene by 6. Koguo ndahotire gũgũ visit? Da, Oh. ii nĩ mokire kũni visit, but my father came and carried me and transferred me immediately that day. Ma nĩ tamenyire? Nĩ ta my mother and my dad, they used to communicate. Alright. Aya, twĩna mũirĩtu wĩ haha. We wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Dennis Sironga na mũgĩciara kana. We watuĩkire watigirwo thibitarĩ, kana gakĩoyo gaka getagwo Florence Soibei Sironga ke haha. Rĩu nĩ anenehire, is a 47 year old girl. Ngwĩte ũguo girl tondũ harĩ we wĩ kairĩtu nĩ ũkũndehera andũ acio angĩ maikare haha. Rĩu andũ aya, angĩkorwo nĩwe mwene mũirĩtu ũyũ, please, I'm requesting, kũngĩhoteka atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ waku na nĩ wa mbarĩ cianyu, twĩ nake haha. Angĩkorwo we nĩ wahikĩtio nĩ mũthuri wetagwo John Dennis Sironga na ũgĩciara kairĩtu getagwo Florence Soibei Sironga, kairĩtu gaka ge gũkũ. Reke ndĩgĩte kairĩtu, okorwo nĩ mũtumia rĩu nĩ ũretwo cũcũ. Ndiĩtĩtwo bado. Okay, rĩu rĩ e gũkũ. We nyina wa mũirĩtu ũyũ, we nĩwe tũretha, kana famĩlĩ ya mũirĩtu ũyũ, kana he mũndũ ningĩ no wokĩte kũrĩa Mombasa visiting day, mũndũ wetagwo Patrick, ũgĩũka gwetha mũirĩtu ũyũ no nĩ acokire agĩtransfer. We are looking for you. Rĩu Florence, ndĩrenda gũkũnengera kanya gaka warie na mamu wanyu na famĩlĩ yao, ũmere wewe nĩwe mũirĩtu ũrĩa maciarĩte na John Dennis Sironga na rĩu we nĩ wakĩnenehire and you are looking for them. Sawa? Mom, wherever you are, I know you're watching me. I am Florence Sironga. Mom, I've been looking for you all entire my life, and I know you've been looking for me. And this is why I've never given up looking for you. I will be very glad just seeing you. So where I know you're watching me, wherever you are, please contact Dr. Nyare. He's going to contact me. Thank you. Angĩkorwo we nĩ wahikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo John Dennis Sironga, mũtumia ũyũ, we nĩwe tũretha na nĩ famĩlĩ yanyu. Twĩna mũtumia wĩ gũkũ wĩtagwo Florence Seivei Sironga, na twahoya Ngai atĩ ndeto ĩno ĩkinyĩre andũ arĩa relevant, nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ arenda kũmenya mamu wao, nĩ arenda kũmenya famĩlĩ yao. Mũtumia ũyũ akũrĩte e wiki, nĩ mũtumia wĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ meciria-inĩ make. Gatiguo mũndũ ũgwĩtwo Florence? Nĩma. Meciria maingĩ marathiĩ, akarigwo atĩrĩrĩ, we nĩ we ũ, oimĩte kũ? Nĩkĩ gĩatũmaga acũganĩrio ũguo, agĩikanagĩrio gwa cũwe, gwa tata wao, kwao? Na nĩ njũĩ, ngwĩciria ũhoro ũcio Ngai nĩ agũteithĩtie ũkahil. Yes. At least I'm strong. Yes. Na rĩu twana twaku nĩ tũrĩ twakũria cũcũ wanyu? Ciana ciakwa nĩ cianjũririe. I'm sorry, my stepmother nĩ aingatire ciana ciakwa na agĩciĩra itikana mwĩte cũcũ rĩngĩ, moke manjĩre ndĩmethere cũcũ wao kũrĩa athire. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis Sironga ekuo? Nĩ etirwo 3 years ago. Nĩwe nĩ akũiyũkagia? Yes, he was very good. He alinibeba vizuri sana and he treasured me like a daughter. Yes. We wathomire nginya ku? Thomete college level. Yeah. Ĩrĩkũ? I've gone to different colleges. Yeah. Ĩrĩ wakĩonania gĩthũngũ kĩu gĩaku nĩ gĩthũngũ kĩhĩu, imeiva. Koguo mũthuri ũyũ nĩ agũtĩkĩire kĩa, nĩ amĩkĩte sure. Mũthuri ũcio nĩ atekĩire good care. Agũthomithia. Yes. Ũũ ngwenda we ũkorwo wĩ mũndũ strong, nĩ ũiguaga strong? Yeah. Tondũ nĩ tũkuona andũ anyu, tũkuona mamu wanyu. I'll appreciate. Tũkuona family yanyu na gũtirĩ ona ndururu tũgakũrĩhia. Thank you. Tũtirĩhagio na ndururu, na andũ maigua ũguo, arĩa maraigua njanjo. Thank you. Nĩ tiguo? Eh. Nĩngũ appreciate mũno. Mzae ahana atĩa? Mzai ndarĩ na kaũru. Etagwo ũ? Etagwo Joseph Kamau Macharia. Joseph Kamau Macharia. Ĩĩ. Ah, ũthiĩ rĩu ũkĩmũgeithie, nĩ njũĩ nĩ araigua na twana twaku nĩ tũraigua. I want you to be very strong. Thank you. Ndũkagũagũe. Thank you. Ĩĩ, nĩ tũkũmona. Thank you. Niĩ hĩndĩ ĩngĩ ngagwĩta haha, ũgakorwo ũkĩigua wega mũno. Nĩngũ appreciate mũno na Ngai amũrathime. Ndĩrenda ũthiĩ na wĩtĩkio, ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo, ĩra Ngai atĩrĩ, in these simple words, wĩre Ngai, we nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũĩ kũrĩa ndoimire, mamu witũ nĩũĩ harĩa arĩ, mũndehere. Tauga ũguo. Ngai, we nĩwe ũnjũĩ na nĩũĩ kũrĩa ndaimire, kũrĩa mami witũ arĩ, mũndehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Twakĩrĩkia ũhoro ũcio no ngarima uma na mũirĩtu ũyũ wa Sironga. Na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Ũthiĩ ũngeithĩrie andũ a kũrĩa coka na ũmere meyũmĩrĩrie. All right, thank you. Oimĩte o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Coka, na andũ a Coka nĩ ndamũgeithia mũno. Na Coka nĩkuo ngwĩciria kũrarĩ na rũĩ, nĩkuo kwĩ rũĩ? All right. Coka ngwĩciria nĩkuo kũrarĩ na rũĩ rũrĩa kũrarĩ na bangi, mũthuri ũcio aroigire, hii ni ililetwa na maji. Ililetwa na maji. Hii ukiangalia vizuri hii ni kitu ya kuletwa. Mũthuri ũcio nĩ nangenirie mũno. Ndĩrethana na mũthuri ũcio tondũ wĩtĩkio ta ũcio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kwĩyũmia, ililetwa na maji. Mũrega? Rĩu onako gaka tũkuga kariretwo na maji. Mũthuri ndĩrenda ũnyite microphone twarie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Kĩnuthia. No andũ manjũĩ Bishop Puspus. Ha? Bishop Puspus. Puspus nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Puspus. Manjĩtirwo nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa gũthera. Oh. Ĩĩ. Puspus ĩno nĩ nyau kana nĩ ĩrĩa ya gũtindĩka? Nĩ nyau. Tondũ manjĩra njĩkĩra nguo ciao itĩ matirĩ ndona ndĩ na ndoro. Nĩkĩo manjĩtaga ũguo. Nyau nyau. Nginya gũkũ noguo njĩtagwo. Nyau nyau. Ĩĩ, Puspus. Haya, thank you. Rĩu rĩ, Yeah, ĩĩ. mũtumia ũcio mwĩnake no harĩ we? Nĩ my neighbor. Ĩĩ. All right. Mũrata wakwa mũno. Rĩu kana gaka rĩ, nako nĩ kaũ? Kana gaka rĩ, koimĩte kũrĩa gwĩtagwo Keno. Rĩu koima Keno rĩ, mena sister yake. Makinya taũni makĩũranwo. Makĩũranwo. Ĩĩ. Getagwo Ndera kana egĩrwo microphone. Nĩ karagia. Sasa? Poa. Wewe unaitwa nani? Stella Wambui. Koguo nĩ ũĩ Gĩkũyũ? Ũhoro waku Wambui? Nĩ kwega. Ĩĩ, rĩu rĩ, niĩ njĩtagwo Manyarĩ. Ĩĩ, nĩ ndona nĩ hota kwĩnyitĩra microphone. Rĩu rĩ, mamu wanyu etagwo atĩa? Lucy Njeri. Lucy Njeri. Lucy Njeri. We wanjĩra wĩtagwo? Stella Wambui. Stella Wambui. Wambui. Haya, mam Lucy Njeri. Lucy Njeri. Mwoimĩte kũ? Keno. Ĩ baba wanyu etagwo atĩa? Paul Mbuthia. Paul Mbuthia. Ĩ cũcũ wanyu? Damaris Wangui. Damaris Wangui. Ũkona nĩ ũrĩ sister kana brother? Etagwo atĩa sister? Sheila Wangui. Sheila Wangui. Haya, brother? Jean Kamau. Jean Kamau. Jean Kamau. Na nani mwingine unaweza kumbuka? Brother wangu mwingine anaitangwa Egyptian Kamau. Gypsum. Egyptian Wainaina. Egyptian. Wainaina. Sasa umewamiss sana? Umemiss mom? Mlikuwa mnaenda wapi? Mwathiaga kũ? Kwa gukangu. Kwa guka wanyu? Kũ? Nairobi. Mwarĩ na sister yaku? Sister yaku mũnini kana mũnene? Mũnene. Etagwo atĩa? Sheila Wangui. Sheila Wangui. Aiganaga atĩa? Nĩ athomaga Sheila Wangui? Tulisomanga tu siku moja, alafu tukatolewa shule. Mamangu akasema hana pesa. Nawe ũkĩrĩ kairĩtu kogĩ mũno. No wende gũthoma? Ũthomaga kĩ rĩu? Morire rĩ? Morire rĩ aya? Kwarĩ mweri 13. Mweri ũyũ? Last month. Last month? Yeah. Okay. Angĩkorwo kwa hivyo kwanyu nĩ Keno? Mamu wanyu aikaraga Keno? Gwitũ nĩ Keno. Aca nĩ mwana. Oh, okay. Kwanyu nĩ? Kwanyu nĩ kũ? Keno. Keno Murang'a. Handũ hetagwo atĩa? Kaga. Kaga. Andũ a Kaga Keno Murang'a no nyende angĩkorwo kana gaka nĩ mũrakamenya. Mamu wao etagwo Lucy Njeri. Nĩ arĩ baba wao etagwo Paul Mbuthia, tiguo? Na cũcũ wao etagwo Damaris Wangui, tiguo? Nĩ arĩ ga sister getagwo Sheila wa Sheila Wangũi, brother etagwo Jian Kamau na Gypsian Wainaina. Nĩ tiguo? Kairĩtu gaka karenda kũmenya andũ ao. Rĩu kairĩtu gaka mwakonire mwakarutire kũ? Kairĩtu gaka rĩ, No, microphone. Kairĩtu gaka rĩ, korĩrĩria taũni, ngwĩciria mũndũ akoririe rĩ, gakorio kwao nĩkuo, gakiuga nĩ Kĩno. Nake mũndũ ũcio akĩnyita Kĩno. Koguo akaingĩrire ngari ya Kĩno. Karehe. Gagĩũka nginya Kĩno. Mathiĩ gũcuka rĩ, ngwĩciria akĩgĩa na concern na kana gaka, agĩkoria, rĩu twakinya Kĩno kwanyu nĩkũ? Ngwĩciria nĩkuo karealizire gũkũ ti Kĩno, gũkũ Nĩ Kĩno. nĩ Kĩno. Agĩgĩciria arehe kana gaka nginya police station Kĩno. Agĩkarehe. Niĩ ngoragwo hau Kĩno police canteen. Rĩrĩa ndonire kana nĩ goka nĩ gĩthaa gĩa thaa 4 ngĩhinga, tũgĩkĩra na OCS, ngĩkĩmwĩra rĩu kana rĩ, reke thiĩ ngome nako kaira ũgĩkie tũmenye the way forward. Rĩu njikarĩte na kana gaka kuma hĩndĩ ĩyo nginyaragia ũmũthĩ. No tũrakĩgeragia gũ trace ũhoro wa mwana ũyũ, tũnyitanĩire na cibũ witũ na OCS. Alright. Ĩĩ, na ndakĩrera ona mwene. Aya. Rĩu kairĩtu gaka rĩ, ndĩrenda ũkanengere microphone. Getagwo Stella Wambui. Stella, ndĩrenda wĩ introduce uge atĩrĩrĩ. Alright. Aya, Chalo nĩ weka atĩ ndĩrenda uge atĩrĩrĩ. Ndĩrenda wĩ introduce uge niĩ njĩtagwo Stella Wambui kuma Keno na mamu witũ etagwo Lucy Njeri na baba etagwo Mbuthia na ũgwete nginya cũcũ, githĩ tiguo? Ndĩrenda wanjĩrĩrie. Ndĩrenda uge njĩtagwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stella Wambui. Mamu nyumĩte Keno. Mamu witũ etagwo Lucy Njeri. Brother, baba witũ etagwo Paul Mbuthia. Sister yakwa etagwo Sheila Wangui. Brother witũ etagwo Gian Kamau na ũngĩ Egyptian Wainaina. Na cũcũ etagwo? Damaris Wangui. Alright, no mere uge atĩrĩrĩ, nĩ njũrĩte na ndĩ gũkũ kwa njanjo, niĩ mũnjiĩre. Nĩ njũrĩte na ndĩ gũkũ kwa njanjo, mũnjĩre. Thank you. Aya, thank you. Rĩu chara kau nĩ kega. Tamaka, this is a very bright girl. Nĩ ũthoma, warathomaga grade K? 3. Grade 3. Very bright. Na kamũndũ kena confidence. Andũ agima manea microphone ĩkambĩrĩria kũinaina. Wendaga gũtuĩka kĩ? Wambui? Wendaga gũtuĩka kĩ? Daktari. Daktari. Kwa hivyo tũgagwĩtaga Dr. Wambui. Rĩu rĩ, aya rĩ, huyo wako nyuma unamjua? Mnaishi naye? Alright, tamaga inyuĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai mũno. Mwambe mũikare na kana gaka, aya nĩ tũrona andũ ao. Ĩno wiki ndĩthira. Na inyuĩ reke ndĩmwĩre, kĩrathimo kĩrĩa mwandĩkĩrwo nĩ Ngai. Mũgũtũra mũiguaga wega, andũ makamũiguĩra ũru makarigwo nĩkĩ, na nĩ kĩrathimo gĩkĩ mwagĩire haha ũguo. Koguo mũikare na kana gaka. Wambo, sasa sisi tutaonana na wewe Saturday, na mimi najua tutapata hao watu na utasoma. Si ndio? Si umesema unataka kusoma? Eh. Mimi najua utasoma. Nũngari uma na andũ aya. Ngai amũrathime, mũtikakue ngoro. Twamwĩta mũcoke o rĩngĩ. Wambo, uko kwa mikono mizuri, si ndio? Ngai amũrathime. Mũndũ arathimagwo ũguo. He andũ manyitire ũgeni athuri marĩ atatũ ĩ, kumbe marĩ araika makĩrathimĩrwo tondũ nĩ tũmũraika. No Ngai oro hau tũkĩaria nawe haima na kairĩtu karĩa koima haha ka kũndũ gwĩtagwo atĩa, ũrĩa Joska. Karĩa ka Jessica. Ĩĩ. Ah, he mũndũ ũmwe we etagwo Ann anyandĩkĩra message anjĩra ha githĩ twĩtĩrirwo fees nĩ 10,000. Haya, etagwo Ann, nĩ anjikĩrie ciringi 20,000 arĩha tamu 2. Mũirĩtu wĩtagwo Wagĩcia, Nake Nancy Wagĩcia nake njĩra nĩ egũkarĩhĩra tamu 1, koguo rĩu onake na tamu cigana? Tamu 3. Ndenda rĩu wĩke ũguo, ũenquire tũmenye nĩ thukuru ĩrĩkũ, we pay direct. Hau githĩ ti hega? Ũcio akĩrĩ we Ngai, Ngai amũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Rũigũ, nĩ ndona mbeca ciaku nĩ cioka 20,000 kwĩcia ĩno namba nĩ ya US, koguo ũrie nĩkũ tũheo details, we pay now. Githĩ tiguo? God bless you. Na ndũnandũmĩra ka audio karĩa nĩ magũtũmĩra gatigathiĩ. Ĩĩ, ndĩnako. Wĩnako ge sawa. All right, thank you so much nĩ tondũ wa ndeto Rĩu njega. nĩ hau hangĩ. Ĩni nĩ hoke. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Bishop Puspus nĩ ũcio umaga etagwo Bishop Puspus nĩguo iga. Ndĩrona andũ magĩkena. Atĩ nyau nyau. All right. Rĩu ndĩrenda we wĩbange oro rĩu na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Alright. Ndĩrenda we ũhũre star 710 hash, star 710 hash, rĩu ũgũtũmĩrwo box ithathatũ, choose one box. Wacagũra box ĩmwe. Hello Hilda, wĩ mwega? Nĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu ũyũ wa Kĩrĩmani Nyarĩ ũrakũhũrĩra. Rĩu rĩ, he hĩndĩ atĩ ũkũhũrĩte star 710 hash. Nĩ ngũhũrĩte. Ũcagũrire box ĩrĩkũ? Ngũcagũrĩte 4 na 2. Ndacinda na box 2. Box 2. Box 2 yuma na kĩ? Ngiri 78. Rĩu wĩ nacio kana nĩ ng'ano cia marimũ? Ndĩ nacio. Wĩ kũ? Ndĩ Kutus Kĩrĩnyaga. Rĩu ũgwĩka atĩa na mbia icio? Nguongerera gastoko. Wĩkaga atĩa? Nyendagia indo cia automotive. Cia ngari, spare parts. Rĩu rĩ, ũkũhũrangĩte maita maigana star 710 hash? Maita merĩ. No nĩ ngeragia o mũthenya. All right. Ndigũkua ngoro. Rĩu we ndũgakue ngoro ta ikara wĩ mũndũ wĩ chonjo, we wĩ mũrathime na mbura ĩyo. Ndĩ mũrathime. Rĩu rĩ, nĩ ũrathaka rĩngĩ kana nĩ ũiganirie mbia? Ndĩ mbia citiganagia no ngũthiĩ na mbere gũthaka. Aya, rĩu ndĩrenda ũhũre star 710 hash, cagũra box ĩmwe yaku ya mũnyaka, ũcio rĩu onire 78,000 Kenya shillings. All right. Aya, rĩu we nĩwe wetereirwo ũhũre star 710 hash. Mũrĩega, ũhoro waku? Kamwatha karire atĩa? Nĩ riri wa Ngai. Madam, sasa? Poa sana. Rĩu wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Joyce Nyambura. Joyce Nyambura. Joyce Nyambura rĩu wĩna mĩaka o ya mũndũ mũgima. Na rĩu rĩ, nĩ harĩ ũhoro ũiguĩte. Githĩ tiguo? Ũhoro twaririe na ngwĩciria na ũhoro ũcio mũgĩikara thĩ na mũgĩkwo counseling, githĩ tiguo? Na mũgĩikara thĩ na mamu wanyu ũrĩa ũngĩ na mũkĩaria. Mamu wanyu we agĩkwĩra akwĩrire atĩa? Akwĩrire rĩu nĩ he andũ arenda ũmenye. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire atĩrĩrĩ, aya mami witũ mũnjiari ndandigire na ũru, andigire nĩ ũndũ wa thĩna. Ta maka we ũkwenda kũrathimwo mũno wa mbũi. Tondũ nĩ ndathire gũcina mbica. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rĩu twahora mũtumia ũyũ Ngai witũ amũhonie. Rĩu rĩ, how does it feel now you have wĩna mami ũcio, rĩu wĩna mami ũyũ ũngĩ? Nĩ gũkenera Ngai tondũ okorwo ti Ngai tũtingĩrĩ haha. Yes. Rĩu waiguire atĩa ta njĩra mũthenya wa Saturday tondũ nĩ ndagũ-surprise rĩ? Ndakenire. No ũkĩmaka at the same time. Rĩu he andũ angĩ ũcemanĩtie nao a mwena ũyũ? Ũcemanĩtie nao? Nĩ njemanĩtie na sister yakwa. Yeah. Sister yaku. Na atĩ nĩ harĩ sister ũngĩ ũkoragwo Rũraya kũrĩa Saudia. Nĩ mwarĩtie? Twarĩtie na ũrĩa ndakorire mũciĩ. Ũcio kũrĩa ũkoragwo kũrĩa Saudia nĩ kana nĩ aragia? Nderĩga kũria ndiĩ nĩkĩ gĩtũmĩte akiri ũguo. Salama, sawa. Salama. Ndaragia mũno. O ndaragia mũno. Ndaragia. No nĩ wamwĩrĩte ndeto ĩno? Nĩ wamwĩrĩte nĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa nĩ tũretha mwana wanyu? Aca ndiĩrĩga kũmwĩra. Ti thaa ici, hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie O hĩndĩ ĩrĩa tene. twambĩrĩirie nĩ ndamwĩrĩte. Akiuga atĩa? Akiuga nĩ ũndũ wa Ngai nĩ arĩoneka. Nĩ arĩoneka. All right. Rĩu rĩ, mũrata wa tũmwĩtaga? Wa Karo. Mũrata wa Cecilia. Atĩ wa Karo? Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ndeto ĩyo tondũ nawe warĩrire mũno rĩ, Rĩu mũtumia ũyũ ndeto ĩyo amenyitĩte atĩa kuma hĩndĩ ĩyo nĩ acenjetie rĩu mũtũrĩre wake ũhana atĩa? Nĩ acenjetie no arĩ na thĩna tondũ mwana nĩarenda maikare nake. No ararĩrĩra Ngai. No ũrenda maikare na mwana? Nĩ nyina mwana. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda handũ haha nĩ haritũ. Mũndũ ũgwĩtwo Cecilia. Na rĩu gaka ti kana kanini. Ta rĩu ũcio wĩ Saudia mwĩ nake? Aca tũtirĩ nake. Mũtirĩ nake. Kĩndũ kĩa mbere ĩno nĩ process ĩgũthio o kahora o kahora o kahora o kahora. Nĩ process ĩgũthio oro kahora. Na maũndũ mangĩ mendaga gũthio ũgetĩkĩra oro ũguo tũgathiĩ oro kahora tũtikoine gĩkwa ihatha tondũ no tũteng'ere tũthũkie. Nwanyita? Nĩguo. Oguo kũhana rĩ, mwana nĩ waku no mĩaka ĩrĩa mĩingĩ eyũĩ rĩ makoretwo nao rĩu nĩ ndũgũ kwambĩrĩria gũtuma atĩ nĩ ndũgũ gwĩka atĩa? Kwambĩrĩria gũtuma. Kana tiguo? Nĩguo. Ũkwambĩrĩria gũtuma kĩ? Cecilia kaĩ gwathiĩ atĩa? Nĩ kũigua ndaigua ndĩna ruo tondũ kĩrĩro gĩakwa gĩtirĩ kĩrathira. Nĩ ma nĩ ko no njũrio. Nĩ ndĩraiga mwana ũyũ tu anjokerere tondũ nĩ ndĩrĩte ihinda rĩnene mũno na kĩrĩro gĩakwa gĩtirĩ kĩrakinya mũthia. No ndĩraigua ngĩrĩra tondũ nĩ ma nĩ hoete Ngai thikũ nyingĩ mũno. Atĩrĩrĩ Cecilia. Nĩ na manjarĩ ma ndikomete. Amba ũtige. Ndikomete tu. Nĩ ũkwamba kũhorera? Ma ndikomete ma nyarĩ. Nĩguo rĩu amba wambe ũhorere. Niĩ mwana wakwa tu ndĩrenda tu anjokerere. Nĩ ũgũthikĩrĩria kana ndũgũthikĩrĩria? Anjokerere tu ma nyarĩ. Nĩ ma nĩ ndĩrakĩmuonire no rĩu ndarĩ moko-inĩ makwa ek ma Wambũi. Niĩ nĩ ũkũnjigua? Kana no ngari ũkĩambe ũkĩrute Cecilia nja tondũ tũtirakĩiguana. Cecilia nĩ tũraiguana? It is like this na ũthikĩrĩrie wega na ũndore. Cecilia ũndore. Maũndũ maya mahana atĩrĩrĩ. Mwana ũcio kĩndũ kĩrĩa hekĩte wambe wĩtĩkie ũira wa ma nĩ atĩ hena kĩndũ gĩgwĩtwo gap nene mũno. Ndũkana nĩ ũranyita ũguo? Rĩu nĩ ikinya rĩa kwambĩrĩria kuoya ikinya rĩa gũtuma ndũgũ tondũ no tũnengere mũndũ no tũmũtware tũmwĩre gĩthiĩ no ndũgũ ĩyo ĩho ndũgũ ĩyo yambĩrĩrie gũthondekwo o kahora oro kahora na wambe ũmenye ũndũ ũmwe wa mũndũ ũgwĩtwo Cecilia mwana ũyũ ena attachment na mwena ũrĩa na ndũngĩgiria ndiũĩ kana nĩ understand ũguo ĩyo nĩ ũra understand? Understand manya. Exactly. So na mwana ũyũ ti atĩ nĩ mwana atĩ rĩu ũratunywo mwana ũcio rĩu nĩ wanyu nĩ wanyu inyuĩ no mwana nĩ waku no ena mũtumia ũrĩa na nĩ amwĩtaga kĩndũ gĩgwĩtwo mami na rĩu ngwĩciria nĩ twate kĩrĩa ndagĩka cigana ũna very important tũkwagĩrĩirwo nĩ kũmenyera mwana ũrĩa kĩrĩa kũrĩa ekwamba gũthoma na nĩ ndĩrenda kairĩtu nĩ ndĩrenda wanjĩrĩte no wende gũthoma wendaga gũthoma koci ĩrĩkũ? No nyende gũthoma makanika ya ngari ciothe. Makanika ya ngari ciothe. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa nginya ona ũngĩkoma ũmũthĩ ũngĩreherwo mawĩra mothe ũcio nĩguo ũngĩoya? Nĩ ũcio nĩguo nyendete. Alright. Intention yakwa tondũ aciari aya erĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũirĩtu ũyũ ithuĩ nĩ tũkuoya ithenya rĩu na tabarĩra ya njonjo tũngĩhota kũmũnyitĩrĩra athome wanjĩra wendaga gũthoma ũmakanika na maybe hena andũ maratũigua kũu kũu nja na no mende kũnyitĩrĩra mũirĩtu ũyũ nĩ ngũikara thĩ no ngari nĩ tũgũikara thĩ tũmenye atĩrĩrĩ ũmakanika ũrĩa ũngĩhota kũmũteithia rĩ tondũ rĩmwe nyonaga maũndũ maingĩ ma gũtinda mũkĩandĩka kũrĩa gũtinda mũkĩandĩka bodi-inĩ nĩ nyonaga rĩmwe matiũka matitũteithagia nũngari tũikare thĩ tũrethe atĩrĩrĩ he ngereci ĩngĩmũnyitĩrĩra ĩmũhe free training na ithuĩ tũgũre okorwo nĩ ta indo iria cikwendekana tools ta andũ arĩa mwĩ kũu experts a makanika ma ngari no mũtwandĩkĩre mũtwĩre nĩkĩ gĩbataraga akina mũndũ ũgwĩtwo ISP ya mũndũ ũgwĩtwo kahũthia makanika he ũrĩa ũngĩ wĩtagwo atĩa? Ndio hiyo. Makanika etagwo ndio hiyo. What do we need? Tũgũbatara kĩ? Na Mbuthia. Na Mbuthia tũgũbatara kĩ tondũ indo icio nĩcio tũkwenda. Ũrenda kũmwĩra atĩa? He kaũndũ ũrenda He kaũndũ ndaigua wamwĩta ũkwendaga atĩa? Just say it. Enda uge. Nĩ kũmuona ndamona ndamona akĩhinyĩrĩrĩka ngoro na ndinakena. Ũyũ mamu ũyũ ũngĩ wa mbũi. Na wakaro ndĩrenda wambe ũmenye atĩrĩrĩ, haha hena attachment nene mũno. Rĩu haha no nginya tũthiĩ oro kahora. Mwana nĩ waku Cecilia, na korwo rĩu nĩ kana kaima kanini ũguo nĩ tũkũnyite tũkũnengere ũthiĩ nako kanini. Ũyũ nĩ mũndũ mũgima no nginya maũndũ marĩa arenda gwĩka ũmenye mwana nĩ waku. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa tũgwĩka nĩ ndũgũ ĩyo tũgũthiĩ tũgĩthondekaga. Are we together? Ũyũ nĩ mũndũ mũgima na rĩu thaa ici tũrenda kũmwethera gĩthomo gĩake. Mũrũ gwĩtwo Wambũi, ndaigua wahinyĩrĩrĩka, no rĩu thaa ici rĩ, ũndũ ũrĩa tũrenda thaa ici nĩ ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ, ũhoro wĩgiĩ we gũthoma. Nĩ njũĩ nĩ na rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgweka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wa mũndũ ũgwĩtwo ũyũ, kairĩtu tũgetaga atĩa? Joyce Nyambura. Joyce Nyambura. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu ndĩrenda ũgoka. Rĩu nĩ gĩthomo gĩaku ũgetha katiguo no ngari mũtũrĩre waku, tondũ rĩu haha nĩ ndaigua nĩ tũkũ need andũ a marĩrio mũno, process nene mũno ya counseling. Angĩkorwo he mũndũ wĩ hau ũguo andũ megiĩ ũ expert wa kĩndũ gĩgwĩtwo na cia wagĩcia nĩ ciaingĩra 10,000, so cia mũirĩtu ũcio rĩu twĩna ciringi 30,000 tũmũrĩhĩre. Koguo ndenda woria tũkũrĩha direct, tiguo? Nancy Gĩcia, God bless you so much. Kairĩtu gaka nako ndĩrenda ũhoro wĩgiĩ gathome ũmakanika, githĩ tiguo? Afu hena ũndũ ndĩrenda kuga. Afu no nyende ũrĩa bado mamu angĩona wĩra nĩgetha ona angĩthomaga tũtikage gĩa kũrĩa, tondũ kũringana na kũrĩa kũrwara kũrĩa arwarire hizo dawa zina, alikuwa anafanya kazi ya hoteli lakini saa hii hawezi juu alifungiwa juu ya hizo dawa. Saa akiweza pata mahali afanye kazi, naweza furahia, hata kusoma naweza soma vizuri bila stress. We. Alright. Ndĩna nyambe ngũririkanie njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita. Ũroya namba ciaku na mũnyaka ithathatũ, ũgacithombocania, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224. Rĩu ũgaciĩkĩra ũguo na maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo, na wathaka makĩria ma maita matatũ, bonus ya 5000. Ũguo nĩguo ũgĩikaire. Nyetereire message na nĩnjũĩ onawe no ngari nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra message thĩinĩ wa thimũ yaku, tũmenye mũirĩtu ũyũ, tondũ ũguo nĩguo eyendera, githĩ tiguo? Tũtingĩmũtwara gĩthomo kĩrĩa atekwenda, katiguo no ngari, katiguo ai aciari, na kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa arenda. Ningĩ wendo ũrĩa wake, ningĩ wendi wake nĩ atĩ nyina ũyũ wĩtagwo Wambũi ũyũ akoretwo nake kũringana na mũrimũ ũrĩa acokire akĩrwara wa rĩu wa meciria, acarĩrio kaũndũ. Ngwĩciria ũhoro ũyũ, kairĩtu no ngari, ndĩrenda wĩikare, tũikare thĩ tũmenye atĩrĩrĩ, tuona ũmakanika arendwo kĩ, tũmenye kana nĩ namba tũgakorwo nayo, kĩrĩa mũndũ akenda gũikia agatũgũikĩria hĩndĩ ĩyo nĩguo mũirĩtu ũyũ eke atĩa? Athome. Athome. Alright, mũndũ gwĩtwo Chalo, ndĩrenda kũririkania o andũ aya ũrĩa tũgwĩka. We ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ndĩrenda ũhũre star 710 hash, box nĩ ithathatũ, choose one box na he mbeca itarĩ irathiĩ. Star 710 hash, choose one box, ĩyo nĩyo ĩna ing'otore ciaku. Tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu rĩ, kairĩtu ndĩrenda nake ũyũ nake mami ũyũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Cecilia, iyo biological, nĩ mwathire gwake? Nĩ twathire. Mwathire nao? Twathire na mama. Nĩ mwaikarangire, mwaikarire thĩ? Nĩ twaikarire. Na mũgĩcemania? No ekwenda support. Ũyũ kwanja nginya thibitarĩ tiona thikũ ici tiona mwega na nĩ endagia tũthogithi na twana. So niĩ ũndũ ũrĩa kũringana na wisdom ĩrĩa niĩ ndĩ nayo, ĩrĩa Ngai ahete, what we shall do, mũthenya wa Saturday ndĩrenda gũgũtũma wĩra. Mũirĩtu ũyũ nĩ arenda gũthoma ũmakanika, mũtumia ũcio arĩ we nyina nĩ mũrwaru, nĩ mũtumia ũrenda gasupport, no korwo ekuona handũ angĩiga ka green grocer gake, eigĩre gabiacara gake, kana tiguo? Eigĩre endagĩrie nyamũ ciake. Ũyũ nake wendagia thogithi, tũngĩmũcarĩria ũndũ ũngĩ agĩka, tondũ we want to settle this family. Hau hangĩ, Cecilia, Ngai nĩwe ũgũthiĩ atũteithĩtie. Na gũtirĩ mũndũ ũrarega mwana nĩ waku na nĩkĩo twakwĩtire. Githĩ tiguo? Tũngĩaregire gũgwĩta na mũtumia ũyũ ndarĩ na thĩna wa mbũi nĩkĩo oigire enda Na no wega onao mamwerewe tondũ nĩ ũgĩkuĩte mwana mĩeri 9 na mũtumia na gũtirĩ mũndũ ũrarega na ũgerie kũmũrehe onawe hakuhĩ. Participation yaku nĩ kũmata mũno. Alright, koguo ndũgũ ĩyo yambĩrĩrie na we wa Karo nayo ũgerie kũnyitithania ndũgũ ĩyo. So thank you so much nĩ tondũ wa inyuĩ. Ndĩrenda mũthenya wa Saturday nĩkĩo ndakwĩrire rũgano rũrũ nũngari. It's a very big story, nĩ rũgano rũtangĩthira oro ũguo tondũ nĩ waigua rĩu ningĩ kaũndũ karĩa ningĩ keyumĩria ningĩ thaa ici. No Ngai nĩwe ũgũgĩtũteithia. Ndĩmũtwarĩte gwĩ kansara. Ngai nĩwe ũgũcoka agĩtũteithie. So I'm believing on Saturday we mwĩthikĩrĩria na we mwĩroreri wa njanjo mũthenya wa Saturday Ngai agagũteithia kĩrĩa ũgakorwo ũthiĩ Ngai wiki ĩno agũteithie kĩrĩa ũgakorwo nakĩo ũkarehe to support family ĩno, especially kairĩtu gaka gathome. Na hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda gũ sponsor mũirĩtu ũyũ athome kothi ya ũmakanika, arĩa mena makanika, mena garage, mena garage, kana mũndũ ũngĩenda gũga sponsor, Ngai no agũteithie nginya wĩigue ũthiĩte nginya gũthomera ũmakanika rũraya. It's very possible. So tondũ we wĩ mwana wa kĩrĩa wa kĩrathimo, wĩ mwana wa kĩama, you're a miracle child. Na rĩu koguo twahingĩra hau tondũ thaa 4 nĩ ciakinya. No mũthenya wa Saturday no ngari nĩ tũgũikara thĩ nayo tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ is it ũrĩa tũgũikara tũgũkorwo tuona andũ arĩa marĩtie. Exactly. So thank you so much and God bless you. Kamwigi nĩ wongereirwo ũgakinderwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩga.